wa Inoro TV na gũthiĩ na mbere kũrĩa ceceni ya Inoro, ngakĩhoka atĩ nĩ watindia oro wega. Andũ a kũrĩa Gĩkũyũ, kũndũ gũgwĩtwo Mayaihĩ, Karaĩ, acio othe gũthiĩ nginya kũrĩa Ndĩia, tiguaga gwĩtagwo Ndĩia ng'ombe, na kũrĩa Ng'amba, kũndũ andũ marĩaga nyama mũno. Geithĩkai, kũu nĩkuo ngoretwo ndĩrĩ kiumia kĩu gĩothe. Maranjĩra nĩ meroragĩra Inoro TV, menya kĩhoto gĩaku, na andũ nĩ mataũkĩtwo nĩ watho biũ. Mawakiri rĩu andũ nĩ maramenya ihoto ciao, ndũngĩthiĩ o ũguo ũhinyĩrĩrie mũndũ, nĩ marakwĩra nĩ tũrathomire, Kĩhara araugire twĩke ũna nona nona, na nĩ wega, nĩ ndĩrakena mwanjĩra ũguo, ngamenya harĩ o kaũndũ mũrathoma kuma kũrĩ tabarĩra ĩno. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩhara wa Mwangi, na ndoka haha nĩgetha tũcokie ciũria iria mũkoretwo mũkĩũria kũhĩtũkĩra 22488, na ingĩ anyu mũgathiĩ kũrĩa thĩinĩ wa Facebook, arĩa mageraga kawaru njugaga gwĩtagwo gwa Kĩhara wa Mwangi, na makanjũria ciũria ndĩnacio haha. Arĩa nao mathiĩte kũrĩa thĩinĩ wa page ya Menya Kĩhoto Gĩaku na makoria ciũria, onacio ndĩnacio haha. No mũtheko wĩna kĩũria gĩaku na nĩwenda gũkorwo ũgĩcokerio nĩ mawakiri aitũ, tũtũmĩre kũhĩtũkĩra 22488. Na nĩ ngatho, thĩinĩ wa studio twĩna wakiri Mbũrũ wa Macua, oro ũndũ ũmwe na wakiri Naomi Wanjikũ. Karibuni sana mawakiri aitũ thĩinĩ wa studio. Wakiri Mbũrũ Macio, harĩ mũndũ ũroria haha: "Nilichukua birth certificate yangu mwaka wa 2018, but tukienda 2020, nikiregister mtihani nikakuta iko na typing error. Sasa kurudisha naambiwa niende nitafute affidavit." Rĩu aroria atĩrĩrĩ, "Nauliza, naweza kuregister birth certificate ingine niachane na hiyo? Nilitumia hizo entry number kuregister KCPE na KCSE, but sijawahi chukua ID. Nasikia lazima mtu akuwe na birth certificate, na ile yenye niko nayo ni ile ilikuwa na typing error. No ndĩmĩcenjie ĩyo, ndigane nayo, thiĩ njoe birth certificate ĩngĩ?" Reke njuge nyambe ngeithie andũ arĩa maratwĩrorera thĩinĩ wa Kenya, arĩa the 47 counties, diaspora, na mũno andũ a kũrĩa itũra nyumĩte rĩtagwo Gĩtombo. Ngwĩraga nĩ andũ ega, kũu nĩkuo njiarĩirwo. Wũria ũhoro wa birth certificate, aroiga nĩ arenda kũregister mwana wake kĩgeranio. Nĩ ũĩ nĩ requirement kũringana na mwana akĩregister kĩgeranio kana nĩ gĩkĩ kĩrathira kĩa 844 na form 4, nĩ kwendagwo birth certificate, na akiuga kwĩna error. The best thing anierie oe affidavit. Affidavit rĩngĩ ũgũkora wakiri ũkũrĩhia 2000 or thereabout, nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩ correct mistake ĩyo, tondũ it's very important na ĩkorwo no error na ti kaũndũ kanene. Tiga nĩ andũ mahũthagia kana monaga rĩngĩ maybe ngagũthiĩ nĩ athire kwĩ wakiri, tondũ no nginya ũgĩthiĩ kwĩ wakiri tũmetaga commissioner for oaths, nĩgetha ũthiĩ ũhote gũkorwo ũkĩandĩkĩrwo affidavit. No ũthiĩ the next igoti rĩrĩa rĩkuhĩrĩirie, ũngĩthiĩ kwĩ magistrate, nao nĩ makoragwo mena capacity gũ commission documents, so that is the best option. Reke o hanini tũteterithie hau, wakiri. Hĩndĩ ĩrĩa tũrauga commissioner of oath, mũndũ ũyũ nĩ wakiri o tondũ marigagwo, ehe, nĩ mwakĩnjĩra commissioner of ngũmũruta kũ? Tondũ rĩu ũraigua rĩu arona nĩ raithi gũthiĩ gũcaria birth certificate ĩngĩ gũkĩra kuona affidavit. Kĩrĩtwa kĩu kĩa gwĩtwo gĩkahana tarĩ kĩndũ kĩritũ gĩtangĩkinyĩrĩka nĩ mũkenya wa kawaida. Indĩ rĩu gwetha birth certificate nĩ wĩra mũnene mũno ũngĩthiĩ ũthiĩ wabici icio. In fact, the easiest rĩu ũkĩhara kahinda kararĩho, wakoraga Nairobi kwĩna mawakiri merĩ, ũgathiĩ Mombasa ũgakora kwĩna ũmwe, Naikuru kwĩna ũmwe. Rĩu mawakiri me almost every center in county, nĩ ona sub county kwĩna mawakiri. So wakiri commissioner of oath nĩ wakiri ũkoretwo e wakiri kuma admission. Nĩwe wakiri wagĩthiĩ wagĩka degree ya law from recognized university, nĩ ũthiaga Kenya School of Law, ũkaheo diploma, ũgakĩadmitwo nĩ chief justice nĩgetha wĩtĩkĩrio gũkorwo ũkĩ practice law, no ũthondeke legal document, no represent clients. No wanina mĩaka 3, nĩ ũthiaga kwa registrar, ũgathiĩ ũka apply, ũheo certificate ĩtagwo ya commissioner for oaths. Koguo no ũkorwo ũkĩnyuithia andũ muma, koguo no ũhote gũ commission documents. Waikaranga ta mĩaka 7, ningĩ nĩ ũkũgĩa na nyamũ ĩngĩ ĩtagwo notary public. Koguo ĩkorwo nĩ documents cienda kuma nja wa bũrũri, nĩ wĩragwo ũthiĩ ũkore mũndũ wĩtagwo notary public. Koguo commissioner for oaths no wakiri no agakorwo nĩ agĩa apply na akaheo certificate ya gũ commission documents, na among the many documents nĩ tuo tweta affidavit. Okay, nĩ ngatho. Koguo tigai gwĩtigĩra, thiĩ kwĩ wakiri, nĩ egũkũguide, ona akorwo we ndangĩhota gũgĩkũnyuithia muma nĩ ũndũ wa nyamũ ĩyo mwakĩngũ ĩretwo affidavit, nĩ egũkũguide ũgũthiĩ kũrĩ ũ na woya, na nĩ raithi gũkĩra kuga atĩ ũgũthiĩ kũgiana na obici ici cia registration ũgĩcaria birth certificate ĩngĩ. Wakiri Naomi, harĩ mũndũ ũrauga haha, "Mimi nataka kupewa child support na baba ya watoto wangu ako na pesa lakini hasaidiangi. Nitaanza wapi, please?" Nĩ wega mũno, Kĩhara, na nĩ ngwenda kũgeithia nyina Kararĩ arĩ kũrĩa Corongi, na ndĩmwĩre twĩ hamwe mũno. Thank you nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Gĩa kuga atĩ child support na ithe wa mwana arĩ na mbeca Ena nyingĩ. Indo ndamũrora ũguo nĩ nyonaga ena Ena mbeca. Mbeca. No rĩu rĩ, ũrenda gũsupportwo na ndũrenda gũtake makinya marĩa magĩrĩire, tondũ wakorwo nĩ ũmwĩrĩte agũsupport na nĩ arega, harĩ harĩa ũkĩambagĩrĩria wĩra nĩ wagĩrĩirwo nĩ ũthiĩ either no wambĩrĩrie gwa children's office, akĩambe agĩtwo, tondũ gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na children's office, ona sub county, ona kũ guothe kũrĩ na children's office, andũ arĩa maroraga welfare ya ciana. Ũthiĩ kũu wambe ũriboti ũhoro ũcio. Wona warega gũtatuĩka wega na arega gũgũ support, nĩ kũrĩ children's court ĩrĩa ndiraga na maũndũ ma maũndũ ma ciana mothe. Na nĩ ũgũmũthiĩ ũmũthitange, uge kĩrĩa ũrenda akũhe mwana, uge ndara support, tondũ mwana wothe nĩ agĩrĩirwo nĩ kũheo support nĩ nyina na ithe, na hatirĩ gĩtũmi kĩa mwana athĩnĩkage na nyina ũtarĩ na kĩndũ na ithe arĩ harĩa atarĩ na arĩ na mbeca, tondũ ona kana nĩ arĩ kana ndarĩ, kĩrĩa ararĩa nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩmenya nake mwana wake nĩ ararĩa. Ũguo thiĩ igoti-inĩ, oya makinya, ũthiĩ children's court, ũthiĩ ũmũthitange, na no ũthiĩ ũmũthitange ona wewe mwenyewe, ona ũtarĩ na wakiri no ũgĩthiĩ. No ũngĩkorwo no ũhote kuoya wakiri nĩguo wega makĩria, nĩgetha ũheo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Ĩĩ, thiĩ igoti-inĩ. Aya. Na ngwenda gå support my sister kuga harĩ andũ metagwo tawe nĩ njũĩ alternative dispute mechanism, kwĩ nyamũ ĩtagwo ADR. No mũthi mwĩte mũthuri ũcio etwo na mũtumia ũcio erwo rĩu mwana ũyũ nĩ mwaciarire, ũngĩhota kũmũ na njĩra ĩrĩkũ mũngĩ ũrĩa mũngĩhota gwĩka. Mũngĩremwo nĩ ũguo, nĩ mũthiaga rĩu nĩ mũgũthiĩ magoti-inĩ macio na wakiri Naomi agweta. But na angĩkorwo ndũraigua mwana ũcio rĩngĩ wĩ mũndũ ndũraigua mwana ũcio nĩ kũhe nĩ kũigĩrĩrwo ũraigĩrĩrwo tu waku, nĩ kwagĩrĩra na nyamũ twĩtaga DNA. DNA. Ũthiaga ũgakiuga rĩmwe nĩgetha mwana ũcio eke atĩa, tondũ atumia rĩu nĩ mathũkire. Kũrĩ mũtumia athiaga kũiga tondũ nĩ mwaire na kĩhara wa Mwangi, nĩ mwarire handũ mũkĩnyua ngũrana cigana ũna, na hihi mũgĩthiĩ igongona-inĩ, no rĩngĩ ena athuri ana kana atano. Koguo mũndũ oigaga ĩhĩ mwana ũcio ndĩrona ũguo ndĩrona kĩongo kĩu ti Matũ mau ti ma kĩhara. Rĩu nĩ mũgũthiĩ mũgĩthiĩ kwa DNA, it's 100.9, 99.9% perfect. Nĩguo. Ĩĩ. Ĩ, ta rĩu gwitũ mwana ambagia kwenja njuĩrĩ agakinyia mĩaka 3, mwana ũcio rĩu njuĩrĩ yake biũ na mũtwe akoragwo ena kĩhara ta gĩkĩ gĩakwa. Rĩu ũngĩkora ndahana ũguo ũkamenya rĩu kau tiga gwitũ nĩ tũgũtwara na ngara twakĩrwo kwĩna DNA. No kĩrĩa ona ndanyita ũmũthĩ gĩa bata mũno nĩ atĩ binda na andũ aingĩ maikare makĩmenya gũthiĩ igoti-inĩ nĩ andũ ũthiaga ũkamera magũteithĩrĩrie gũthiĩ igoti-inĩ gũthitanga cira ũcio, tondũ ũiguaga andũ na gũkũ icagi-inĩ mauga ĩ ndaregire kũhe mwana wakwa support nĩ ngũmũtwara gwa binda, agacoka akauga ndĩrathire kuo nyingĩ maũndũ maragarũrũka. Nĩ twatarĩrio na twatarĩrio nĩ wakiri Mbũrũ wa Macua nĩ harĩ bata kũgeria njĩra ingĩ. Cariai mediator nĩgetha mũgerie kwaranĩria mũmenye mwana ũcio gũteithĩka atĩa tondũ ndarĩ na mahĩtia. Tũikĩrie tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na kũrora ciũria ciaku.